Itura rĩrĩ rĩa Murinduko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩatũrĩte rĩhokete ũrĩmi wa mbembe kwa ihinda iraya, na ũrĩmi ũyũ nĩguo ũratũrĩte umathĩire aikari a matũra maya mũgate wao wa o mũthenya. No rĩu ona ũrĩ haraya nĩ ũkuona mĩgũnda gũkũ no hinya kuona mĩmera ya mbembe, na rĩu kĩrĩa kĩrathamaka tĩri-inĩ wa gũkũ Murinduko nĩ marigu. Mamwe nĩ maciarĩte, mangĩ namo nĩ hĩndĩ marahandwo, mangĩ nĩ gũtirĩrĩrwo maratirĩrĩrwo. Kĩonereria gĩa gũcenjia kwa ũrĩmi itũra-inĩ rĩrĩ na gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Rĩrĩ tũrarĩmaga mbembe tene na mboco, no mabinda maya mbembe citirakũra wega nĩũndũ ina mathĩna maingĩ mũno ma kũrĩka nĩ igunyũ. Wena kĩgunyũ gĩũkĩte na kĩgunyũ gĩkĩ nĩ kĩthenithĩtie andũ aingĩ mũno tondũ tũrarĩma mbembe na ndawa. Gĩcukũte ndawa ya umandi ya 600 ya bombo 3 tukona nĩ tũrabinyĩrĩka mũno tondũ igunyũ icio nĩ tũrigĩte tũkora ciumĩte. Makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 60 gũthiĩ kinyagia 80 gũkũ Murinduko kĩa arĩmi rĩu marikĩte ũrĩmi-inĩ wa marigu. Marigu nĩ rĩega tondũ ona rĩerua nĩ ũkũrĩa kana ũrugĩre mwana, no rĩu mbembe mwana ndebota gũkanda mbembe yoma. Kaba kũrĩma marigu, twana mu marigu korwo nĩ kamangi tũgũra na mbei ya kuma ciringi 15, no tũkũra tũkĩona kĩndũ tondũ wĩna marigu ta itinega na rĩmwe nĩ igũciarĩra marigu 500 mwaka. No ona umithio kĩmũhuko wa ũrĩmi wa marigu marauga ndũrĩ hĩndĩ ũngĩonana na wa mbembe, na maya matirĩ imera nĩ amu ũngĩhĩtia na mũguĩ waya kũratha na njo ya ũrĩmi-inĩ ũyũ wa marigu ũkĩringithania na ũrĩmi wa mbembe wa kĩmera kĩmwe. Ona irigu rĩrĩ wona wa rĩbanda ũrĩkĩra kathumu wega, irigu rĩu ũcoke ũrĩcebe gũkũ itina-inĩ ũtige marigu 5. Irigu gĩkĩrago gĩkĩ kĩa mbere warĩa nĩ ũramenya thutha wa mĩeri ĩngĩ 6 kwĩna irigu rĩngĩ ciarĩte, ũgĩũka kũthiathia ngabo mbere ũkarera mbeũ ĩkĩra mori ĩngĩ kana mbeũ ũkona bena marigu ũrathiĩ ũgĩtigithũkanagio thutha wa mĩaka 5 ũgakorwo nĩũrona irigu. Irigu rĩna umithio, ona ibinda ta rĩrĩ tena mbeca no kũthiĩ wĩre mũndũ oke agũtarĩre marigu fulani gwaku mũgũnda ũũ na wĩna kathĩna akũbe mbeca, thutha wa gwĩkarakara mĩeri ta ĩrĩ oke ateme marigu arĩbe mbia ciake. Marauga kũrĩma nĩ marĩmĩte na nĩ mekũrĩma na wĩra wao ũgũkinya o hau, rĩu ũcio ũngĩ nĩ wa thirikari ya kaunti ĩyo ya Kirinyaga. Tũngĩenda thirikari ĩno itũ ya Kirinyaga ĩtwethere market na twakire kĩganda gĩa kwendagia marigu maya maitũ, nĩ tondũ kwaria ũma thuĩ twĩ arĩmi mekĩo, no kwaria ũma tũtirona gwa kwendia marigu maitũ nĩ kũra marora. Arĩmi Kirinyaga mathiĩte na mbere gũtiganĩria ona ũrĩmi ũngĩ ta wa kahũa na macani na kũhĩmbĩria ũrĩmi wa marigu, ũrĩmi ũrĩa ũbataraga mbura ya milimita cia gatagatĩ ka 1 na 2, mbura na rĩera iria iratwarana wega na rĩera rĩa kaunti ya Kirinyaga ĩrĩa yamũkagĩra mbura ya milimita 1 na 724. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.